Mũthikĩrĩria wa channel ya Tata wa Ngoyo, nĩ ndacokereria oro rĩngĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa mko sawa, mko salama. Ũmũthĩ nĩ ndacokeria tondũ hena ũndũ ndĩrenda twarĩrĩrie, na ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa ũmũthĩ nĩ secrets kana thiri cia atumia iria athuri matarĩ mamenya. Atumia nĩ marĩ thiri nyingĩ mũno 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 iria athuri matarĩ meka atĩa, matarĩ mamenya. Hasa hĩndĩ ya ndamũrano kana hĩndĩ ĩrĩa andũ marekana rĩ, atumia nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno mageragia kũhithĩrĩra marĩa athuri ao matarĩ mamenya. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarĩrie ũmũthĩ, secrets about women that their men don't know. Icio nĩcio ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria, nĩ ndamũnyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, ndĩmũririkanie atĩ nĩ niĩ wanyu tata wa Ngoyo Eunice Nyambura N, na ndĩmwĩraga rĩrĩa mwanya na mũkamenya atĩ maũndũ mothe nĩ mega, maũndũ mothe nĩ marũmbũiye na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũthũkanu. Njũkaga haha nĩgetha tũgatuĩka a gũcira, tũgatuĩka a gũteithania, nĩgetha we ũtaramenya ũndũ rĩ, ũgatuĩka wa gũthoma. Na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, tondũ no kũrĩ andũ arĩa mandũmaga makanjĩra, "Tata wa Ngoyo, tarĩria topic ĩno," na ngoka na ngamĩarĩrĩria. Koguo ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda twarĩrie, ndũkanaigue hinya kũnjĩra na ndũkanaigue thoni kũnjĩra, njĩra tu na nĩ tũgwĩka na nĩ tũkũnyitanĩra na nĩ tũkwarĩrĩria. So oro rĩngĩ ndĩmwĩra karibuni sana, njoke ndĩmũririkanie nĩ wega gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. We wĩ hau na ndũrĩ wa share, we wĩ hau ũtarĩ ũta subscribe ĩte, ĩtĩkĩra tu gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Ndĩmwĩraga ũteithio mũnene mũngĩhota kũhe nĩ wa gwĩtĩkĩra gwĩka atĩa, gũ share, kũ like na gũ subscribe. Ũcoke ateng'ere kũrĩa kwa YouTube, ndĩna channel ĩretwo Pendo TV. Ĩyo ndehaga tabarĩra ici na rũthiomi rwa Gĩthweri. Arĩa matarĩ rũthiomi rũrũ ndĩraria, nĩ ndĩmũrũmbũyĩte na njĩra nene, nĩ tondũ nĩ ndĩmũrehire tabarĩra ici na rũthiomi rwa Gĩthweri. Koguo teng'era kũrĩa kwa YouTube, wĩtĩkĩre gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa TV ya Pendo TV. Pendo TV ĩyo nĩyo ndehaga tabarĩra cia Gĩthweri na rũthiomi rwa Gĩthweri. Ũhinye gakengere nĩgetha ndekĩra video ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmĩamũkĩra. Oro rĩngĩ, karibuni sana. Njoke ndĩmũririkanie, inyuĩ mwĩna thĩna wa erectile dysfunction, ndawa ciĩ haha. Manpower ĩyo nĩ ndawa, very powerful medicine, ĩrahota gwĩka atĩa? Ĩrahota gũteithĩrĩria arũme. Ĩyo nĩyo ndawa ĩrĩa njerũ mũno thĩinĩ wa market, Manpower. Twĩna ĩngĩ ĩretwo Maka Coffee, twĩna Prostate Relax, twĩna ndawa ĩngĩ ĩretwo Chinese Wolfberry. Icio nĩyo package cia arũme iria wagĩrĩirwo nĩ kũnyua ũngĩkorwo mũtĩ waku ndũrũgamaga, mũtĩ waku ũkahota kũrũgama wega, icembe rĩaku rĩkahota kũruta wĩra wega. Rĩu arũme aingĩ nĩ macokirie macembe thitoo tondũ matihotaga kwĩyaria, matihotaga kwaria. Na ndĩmwĩraga, ona ũngĩremwo nĩ kwaria mũndũ, ũngĩhũrĩra tata wa Ngogo thimũ, twĩke atĩ twaranie nawe, na ndũkae kũigua ũgĩconoka kana wĩna thĩna. Aca, ũyũ nĩ mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ, na nĩ mũrimũ treatable, no ũhone. Mũndũ wothe wĩna thĩna wa arthritis, mũndũ wothe wĩna thĩna wa low libido, erectile dysfunction, asthma, mĩrimũ yothe, namba yakwa ya thimũ ĩ hau, nginyĩra, nĩ tondũ Grass International, ici nĩ supplements ciumĩte China na nĩ ndawa cirateithirie andũ aingĩ na nĩ cihonetie andũ aingĩ na nĩ ira reverse maũndũ maingĩ mũno. So mwĩgue mwĩ mũciĩ na ti ũru kũhũrĩra thimũ, arania nani nĩgetha tũhote gũteithania. Nĩ harĩ maũndũ atumia mekaga, kana atumia nĩ marĩ secrets nyingĩ mũno iria mahithaga athuri. Athuri ao magatũra nao nyũmba, no athuri aya matirĩ mamenya thiri iria atumia mahithaga. Thiri icio nĩcio ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, hasa hĩndĩ ya ndamũrano rĩ, nĩ kũrĩ thiri nyingĩ mũno atumia mahithaga na nĩcio ndĩrenda kwarĩrĩria. Ũndũ wa mbere, thiri ya mbere ĩrĩa mũtumia ahithaga, mũtumia nĩ mũndũ ũĩ kũbeki mũno. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ageragia kũhithĩrĩra mũno. Mũtumia nĩ atũraga abekaga. No wĩcirie nĩ ũreka mũtumia waku, mũtumia waku nĩ araigua wega mũno, nĩ arakenera ndamũra, no akorwo mũndũ ũcio na gũtirĩ ũndũ aiguaga, aiguaga tu o ũgĩthing'athing'a, no gũtirĩ ũndũ ekaga atĩ aiguaga. Mũtumia ũyũ atũraga akũhithaga, that is her secret, atũrĩte akũhithĩte. Koguo we ũrigua mũtumia nĩ areka atĩa, mũtumia nĩ aramon, ũkaigua mũtumia nĩ aragamba, ũkaigua mũtumia nĩ araruta tũmĩgambo, ũkaigua mũtumia arageria kwĩiyũria mũno, ũreciria nĩ kũigua araigua wega. Mũtumia ũcio gũtirĩ gũita araita, nĩ kũbeki akoragwo akĩbeki. Atumia aingĩ nĩ mabekagĩra athuri na arũme matimenyaga. Ũkabekerwo nĩ mũtumia, ũgeciria wĩkĩte mũtumia ũkamũkinyia harĩa ho, no mũtumia ũcio nĩ gwĩtua aretua, nĩ kũbeki arabeki. Koguo harĩ mũtumia kũbeki nĩ ũndũ no kũbeki nĩ ũndũ ũrĩ raithi mũno. We no ũtũre nake hau wĩcirie nĩ ũramũkenia, no mũtumia ũcio gũtirĩ gũkena akoragwo agĩkena. Mũtumia no akũbekire maũndũ maingĩ mũno mũno, ũgĩciria mũtumia ũyũ mwĩnake nĩ mũndũ ũngĩ trust, kana hihi nĩ mũndũ ũngĩka atĩ, nĩ mũndũ yani ũraigua wega hĩndĩ ĩrĩa mwĩnake harĩa ũrĩrĩ, na akorwo gũtirĩ ũndũ ũraigua, aiguaga zero nothing, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe aigua. Nĩ tondũ wa kĩ? We atũrĩte abekete na nĩ akũhithire na ndũngĩmenya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, mũtumia no akũbĩkĩre na ndwĩke atĩa, na ndũmenye. Ĩyo nĩ secret number one. Secret number two ya mũtumia rĩ, mũtumia ũtanathiĩ kũmwĩka kana mũkinye harĩa ũrĩrĩ rĩ, mũtumia ũcio akoragwo okirie tene. Koguo ndũkae kũheneka atĩ mũtumia akuonagia atĩ rĩu we nĩwe ona mwakinya harĩa ũrĩ nĩwe ũragĩra kũmwĩka atĩ kũmũkĩria. Aca, mũtumia akoragwo okĩtie. Mũtumia no mũkorwo mũikarĩte nake gĩtĩ-inĩ agĩkũrora ũguo, mũtumia nĩ ekire atĩ, mũtumia nĩ okĩtie. No hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ kũmũhutahutia rĩ, aretua ũrĩa atarenda, ũretua ndũrenda, na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũkirie tene. Koguo rĩ, arageria gwĩka atĩ, arageria kũhenio ũũ, ndarenda gwĩtua. Nĩ wona ũrĩa mũndũ etuaga, yani nĩ gwĩtua ndũrenda, no hĩndĩ ĩyo rĩ, we ũkire tene, ũtuĩkire turned on tene. Atumia nĩ matuĩkaga turned on tene mũno, no athuri matiĩkĩte, athuri matimenye. Koguo no atuĩke turned on na mũikarĩte nake hau, no aretua tondũ ndarenda gwĩka atĩ, ndarenda kuma na ũndũ ũyũ na ũndũ ũyũ ndarenda kuga. Koguo we mũgĩthiĩ ũrĩrĩ nake rĩ, wĩciragia atĩ wathiĩ kũ prepare mũndũ, no mũndũ ũyũ rĩ, kumbe atuĩkire prepared tene mũikarĩte nake haha gĩtĩ-inĩ, no nĩ kũbĩki areka atĩa, nĩ kũbĩki arabĩki. Nĩ kũrĩ atumia a mũthemba ũcio, atĩ mũtumia ũyũ mũgĩthiĩ nake harĩa etuaga atĩ rĩu gũtirĩ ũndũ arenda, no ũkĩmũhutia mũtumia ahehire tene, ahana maĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ atuĩkire turned on na ihenya mũno mũno. Koguo ndũkanecirie atĩ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ nake ũrĩrĩ nĩguo atuĩkaga turned on. Aca, atumia aingĩ matuĩkaga turned on ona mũtarĩ mũrakinya harĩa ũrĩrĩ, ũkona mũtumia nĩ ahehirie nginya thuruarĩ yake, ũkona mũtumia nĩ ahehire. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ atuĩkire turned on tene. Ona ũtanamuhutia ũkona mũtumia ũyũ nĩ ekire atĩ, mũtumia ũyũ nĩ ahehire. Ona ũtanambire kũmũhutahutia, mũtumia agakorwo nĩ ekire atĩ, mũtumia agakorwo nĩ ahehire. No tondũ nĩ arenda gwĩtua rĩ, nĩ arenda kũhithĩrĩra, ndarenda ũmenye rĩ, yani ũkona nĩ thiri, ndarenda wĩke atĩ, ndarenda ũmenye atĩ nĩ ahehire tene. You see, ndarenda ũmenye atĩ we nĩ arakũ feel. Ũguo nĩguo atumia makoragwo mahana, no akũhithe, no ti othe, no aingĩ nĩguo mahana, no akũhithe maũndũ maingĩ mũno mũtumia. Ũndũ ũcio ũngĩ arũme magĩrĩirwo nĩ kũmenya about mũtumia nĩ ũndũ ũrĩkũ? Mũtumia nĩ athũire gũcautĩrwo mũno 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 mũno. Haha arũme nĩ ndĩrenda kũmwarĩria secrets cia atumia iria mũtakoragwo mũĩ. Mũtumia nĩ athũire gũcautĩrwo mũno, tondũ nĩ kũrĩ atumia athuri mendete gũcautĩra atumia mũno, nginya ona hĩndĩ ĩyo ũramwĩka nĩ ũramwĩka ũkĩmũcautagĩra. Atumia matiendaga gũcautĩrwo. Atumia aingĩ mendaga gwĩka, mendaga kĩndũ gĩtagwo whispering, ũkamũheherera kahora, no ti ũtinde ũkĩmũcautĩra na harĩa ũrenda kũrutĩra thura, mũtumia ndangĩtĩkĩra. Koguo rĩ, ĩyo nĩ secret ĩmwe we mũndũ mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya ĩgiĩ mũtumia, atĩ mũtumia rĩ, mũtumia ndendaga gwĩka atĩa, mũtumia ndendaga gũtinda akĩcautĩrwo, ndendaga gũtinda akĩnegenerwo. Mũwhisper kahora, tondũ mũtumia ũyũ nĩ areka atĩa, nĩ araigua. Hĩndĩ ĩrĩa wamũ-whisper gũtũ-inĩ rĩ, mũtumia ũyũ nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa wamũheherera kĩ, wamũheherera kaũndũ kega gũtũ-inĩ handũ ha kũmũcautĩra. Rĩu wahota kuona mũthuri ũngĩ nĩ mũthuri ũrĩa ũmwĩraga iga magũrũ wega, ikara wega, mũhehere kahora ũmwĩre, "Baby, taiga tũgũrũ wega," yani ũmwĩre tu na njĩra yake ya ũhoreri, mũtumia ũcio nĩ ekũigua. No mũtumia nĩ athũire kĩndũ gĩtagwo shouting mũno. Ĩyo nĩ secret ĩngĩ we mũndũ mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya, na wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mũtumia ndendaga gũcautĩrwo, endaga gwĩka atĩa, endaga kwĩrwo ũndũ kahora. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa atumia ũrĩa arũme matarĩ mamenya na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩ, nĩ ũndũ ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa atumia athuri magĩrĩirwo nĩ kũmenya na athuri matikoragwo moĩ rĩ, nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩkia gwĩkana rĩ, athuri aingĩ nĩ marĩ mĩtugo ya kuma ũrĩrĩ mũno, makehe shughuli, magathiĩ kũndũ kũingĩ. Mũtumia nĩ endaga connection. Ĩyo nĩ secret mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Mũtumia nĩ endaga kĩ? Nĩ endaga mũ connect nake, ti warĩkia ũkarũga ũgathiĩ bafu, ũgathiĩ gwĩka atĩ, ũgathiĩ gũkoma. Mũtumia nĩ endaga kũigua ũrugarĩ wa mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa marĩkia gwĩkana. Ikara hau nake mũhĩmbĩrie wega nginya eke atĩa, nginya aigue korugarĩ kau. Nĩ atumia aingĩ mũno matarĩ mamenya ũrugarĩ wa mũndũrũme ũkoragwo ũhana atĩa, tondũ mũndũrũme akĩrĩkia kũmwĩka ũguo akoragwo atacũkĩte aumĩte athiĩte, arathũkĩte ta mũguĩ. Nĩ wega wona warĩkia, ĩno nĩ secret ndĩrakwĩra mũndũrũme, wona warĩkia rĩ, hĩmbĩria mwendwa waku wega nĩgetha at least a feel kĩ, a feel warmth, a feel ũrugarĩ ũcio wa gũkorwo na kĩ, wa gũkorwo na mũthuri wake, wa gũkorwo na mwendwa wake, mũhĩmbĩrie wega ndũkamũtiganie ũguo, nginya nginya wĩke atĩa, nginya ũ make sure nĩ eka atĩa, nĩ a feel ũrugarĩ ũcio after the act. Ũndũ ũcio ũngĩ secret ĩrĩa mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũmenya about mũtumia nĩ atĩ mũtumia ũyũ she is awakened by your smell, mũnungo waku. Koguo nĩ kũramata kana woka na gĩko ũkĩnungaga mathithino maku, woka ũkĩnungaga macohi maku. Mũtumia nĩ atuĩkaga awakened na ihenya mũno nĩ mũnungo waku gũkĩra kĩ, gũkĩra gũtuĩka awakened nĩ mũtĩ waku kana nĩ size. Mutumia nĩ atuĩkaga awakened na ihenya mũno nĩkĩ? Nĩ mũnungo waku, your smell, how you smell, do you smell good? Nĩ ũranunga ka perfume kega, nĩ ũranunga wega kana woka ũkĩmũnungagĩra macohi, woka ũkĩnungaga gĩko. Mũtumia nĩ atuĩkaga awakened nĩ mũnungo wa mũndũrũme ũrĩa mũtumia mũndũrũme aranunga. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mũtumia nĩ atuĩkaga awakened nĩ ũndũ nĩ mũnungo waku. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga mũtumia atuĩke awakened nĩ the way you prepares her. Nĩ kũrĩ arũme matoĩ kũ prepare mũtumia. Ũngĩenda mũtumia waku akenerere maũndũ maya rĩ, nĩ ũrĩa ũramũ prepare. Ĩyo nĩ secret ĩngĩ mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrenda mũtumia waku akene ndamũrano na amĩ enjoy wega, no mũhaka ũ take time yaku, oya kahinda gaku kega, mũ prepare wega, mũharĩrĩrie wega, na ndĩmwĩraga tiga gũkorwo ũrũgĩrie mũtumia ta mũithikiri. Mũtumia ti mũithikiri, mũtwarithie kahora, prepare mũtumia ũcio wega nĩgetha onake akũhũthĩrie wĩra atĩ ona ũkĩingĩra harĩa rĩ, nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ maũndũ. No rĩu ũrenda kũingĩra mũgũnda, mũgũnda wĩna gĩtira, ũrenda kwamba gũthiĩ kwambĩrĩria gũcimba kĩ gĩtira kĩu, ũkarĩkia gũcimba gĩtira rĩ. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka atĩ nĩ ũrenda kũharĩria mũgũnda ũyũ na wagĩrĩre, amba prepare mũtumia, amba mũharĩrie wega nĩgetha ona ũkĩingĩra harĩa rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, nĩ ekũhota gwĩka, nĩ ekũhota gũkũhũthĩria wĩra na nĩ ũgũkorwo wĩna wĩra mũhũthũ mũno. Ĩyo nĩ secret ĩngĩ atumia matoĩ, ĩyo nĩ secret ĩngĩ arũme matoĩ yĩgiĩ mũtumia. Nĩ thiri ĩngĩ mũndũrũme atoĩ yĩgiĩ mũtumia. So maũndũ maya ndatarĩria rĩ, wĩ mũndũrũme rĩ, icio tu nĩ baadhi ya thiri iria ndakũigĩra iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya ciĩgiĩ mũtumia, atĩ mũtanamba kũingĩra harĩa rĩ, mũtanamba kũingĩra ndamũrano-inĩ rĩ, mũtanambĩrĩria gũthiĩ gwĩkana rĩ, nĩ kũrĩ na tũ secret wagĩrĩirwo nĩ kũmenya twĩgiĩ mũtumia tũrĩa we atangĩkwĩra, no we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũ explore na ũmenye mũtumia rĩ endaga ũũ no ũũ kamũira tũthiĩte gwĩkana, kamũira tũkinyĩte gĩko-inĩ gĩkĩ gĩa ndamũrano. Nĩ ndĩramenya harĩ ona mũndũ wanyita kaũndũ. Oro rĩngĩ nĩ ngena mũno nĩ kwaranĩria hamwe na inyuĩ. Ndĩmũririkanie nĩ wanyu tata wa Ngogoyo, the one and only one tata wa Ngogoyo. Njũkaga haha nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria tũteithanie mĩciĩ ĩrũgame. Na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ andũ arĩa manginyagĩra na thimũ makanyandĩkĩra message, ona arĩa manjĩtagia ndawa cikamakinyĩra na nĩ makenete mũno na nĩ cimateithĩtie, ngauga nĩ thengiũ mũno. Na andũ arĩa othe maranjĩra arĩa me kũrĩa guothe marĩ diaspora, Kenya, kũrĩa guothe mũrĩ, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na mũmenye nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Reke nginye hau hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngwĩciria we wĩ mũndũrũme harĩ ona kaũndũ wanyita na nĩ harĩ ona kaũndũ wathoma, na wathoma ĩtĩkĩra gũcera mũndũrũme ũrĩa ũngĩ nĩgetha nake atuĩke wa gũteithĩka. Ngũmũtigĩra hwainĩ wa ũmũthĩ na ndĩmũririkanie nĩ wega gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Shalom, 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 nĩ ndĩmwendete mũno. Bye bye.